Njĩtũkano gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA ĩkonainie na ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ciama cia kĩũteti nĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka thutha wa ODM kwanĩrĩra itua rĩa kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra ngucanio ĩno makiuga ĩkoretwo ĩrĩ ya gĩconoko. Noguo gũtuĩka kĩama gĩa kerĩ kwanĩrĩra ikinya rĩrĩ thutha wa kĩama kĩa Wiper. We still hold that NASA is the past. To further demonstrate this point, the National Executive Committee of ODM has today resolved to formally exit the NASA coalition. Kũringana na ODM, kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo nĩ kumana na ũingĩ wa kura iria megwatĩire iturwa-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku. Noguo aruna wa NASA mabatiĩ gũtigana na mĩario ya atĩ nĩ magĩrĩire kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ na mĩthingi ya gũkorwo marĩ na ngwatanĩro. Gũkũ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna akĩhinyĩrĩria makinyanĩirie itua rĩrĩ rĩa kũmagaĩra kĩgĩna kĩu kumana na ũrata ũrĩa makoretwo marĩ naguo. This payment is an ex gratia payment. It is in the statement. It is not our interest. How, if we wanted to keep them, why have we resolved to exit ourselves? It doesn't matter. It doesn't, it's a favor. ODM yamũkĩrire mũigana wa ciringi mirioni 489 kuma kũrĩ thirikari. Kĩgĩna kĩrĩa ĩkinyanĩirie kũgaĩra ciama ingĩ iria mombĩte ngwatanĩro ya NASA nacio. Wiper ĩkĩamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 70.4, ANC yamũkĩre ciringi mirioni 43.8, Ford Kenya yamũkĩre ciringi mirioni 36, rĩrĩ CCM ĩtanyĩtwo kwamũkĩra ciringi mirioni 3. For example, if you take my case, my closest competitor was a Ford Kenya candidate who garnered 16,000 plus. I got 21,000. The only vote that ODM is using to get their money is 21,000. Now you again come and you want to share the money that we are getting as a result of our candidates, where you participated even in reducing the shareable revenue. It is not fair. Akĩanĩrĩra itua rĩa kweheria Wiper thĩinĩ wa NASA, Kalonzo augire nĩ mandĩkanĩire kĩrĩko kĩa ũrĩa mabatiĩ kũgayana kĩgĩna gĩkĩ. No ningĩ ODM ĩkĩrega gũtĩa ũiguano ũcio, ũndũ ũrĩa kanjũ nene ya ODM ĩhiũkĩte gũteanĩria. There was a requirement that we undertake joint nominations so that you can rightfully say that these coalition partners, where, for instance, we had a coalition candidate, contributed to the strength of the coalition in the House. So I think this needs to be very clear that having failed or refused to participate in joint nominations, you cannot say you contributed to the strength of the coalition. Ikinya rĩrĩ rĩa ODM riumanire na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ ĩrĩa ĩtabanirio ũmũthĩ, gũkũ makĩanĩrĩra itanya rĩa kũnyitana na ciama ingĩ cia kĩũteti nĩguo kũmba ngwatanĩro njerũ ĩrĩa makahũthĩra gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. The NEC has further deliberated on the future of the party and its need to make new friends. We intend to embark on a program to build new partnerships and extend the ongoing talks with our potential partners to the grassroots. No na thengia wa kwanĩrĩra ikinya rĩrĩ rĩa kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA, o ta ciama icio ingĩ cia kĩũteti, ODM ndĩrĩ ĩrandĩkĩra mũcabithia wa ciama cia kĩũteti ndũmĩrĩri ĩno kũringana na watho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.